Riu ni tugukinyite ni twaingira nyumba na ndaikora ndeto iria we yaheana koguo nani ngimuria atiriri uigane ni ndeingatire akiuga ngimwira ni uririkanaga utuku muna wanjirire atia akinjira no githithia cokire ngikwira nduguthie gicoka ngimwira ni kiugo kia mbere wanjirire ingigetua ta mutumia kana ngigabatara mutumia ni ukanjetha na riu kumanagia na hu neho ndanotire ni ta kugerio gukorwo ndi mutumia ndire mutumia koguo no ngoro njikaraga tu huko na hau noho ndatwirire matua makwa tuko na nginya ona ngimwira oguo ni ndatuite na koguo ndaugire kia kiari ngoro yakwa ati o tuko cio ni ndatwire guku ndauma toguo uga ndigacoka nginya ngakua soguo ngimwira hari matua nani riu ndagitwire hindi yo tamenyire ndatwire ona ndahagira githere kiu ndahagira ndirenda tugia gwetha gacira guthii no nguthie na ndukanyona kuu ringi nginya ngakua akinjira no ndwe ni ndari na itheru ngimwira riu ni ndiri na itheru na nginya tha ici tiga riu twotige kwaria horo wa hindi yo ndorire riu ndagira ciugo iria ngikwira matua makwa ni atiriri ni ndukanyona tene waku ndukanyona akinjira niguo wauga ngimwira nake baba agikimwira atiriri tondu mwene maundu maya ni atuo oguo ri na ithuo na tungiikara haha ona tukwende atia ndangiumagara mutaiguanite ri abotigane na baba akinjuria ni utwite matua ngimwira baba ni ndatua na nginya nie baba ngakua ndukauma urite kindu gitagwo ciringi itagwo ya ruracio yaku baba akinjira ni sawa no kai baba mario hari ati ni kaundu nduraga gakuga oguo na mwanake ni agithire na mutungatiri ni twagaikarire tugikinya 205 ndikirio na ciana ici no ndiracirera na ndakinya 205 ri ni nguona wira na haria ndonire wira ri ndonire wira gwa kambuni yari magana na homegrown handu hetagwo Nyarifo ikoragwo handu hetagwo ni Mathari ward tukimita na ward Mathari ward na kuu ndikuo ndathire ngiuria wira na ngiona wira na ngiandikwo ndi general worker na ndirikanaga twandikagwo ciringi 132 na tugikiandikwo wira wa kurima kuu na riu ni wira wa o hari ungigitwaro waroka ni ukwirwo thio gatwe meciri ni ukwirwo thio ukarimire ni ukwirwo oria waroka we wira oria ukaheo no bata ni watarwo ciringi 132 no gitwika ni wira wa mweri hau ngiamba ngimenya riu haha ni ngutobora na riu kure ndigagicoka niu ni ndona wira na ndautire wira ucio 206 205 206 206 guku ndisha beno ri hau niho ningi ndategeka ringi ni tuonana na mundu na mwanake otwamenyana nake ni supervisor na ni ndirona ari mundu wa bata muno tondu ni ndi guku thi mugunda no na ni supervisor na ndigeciria horo wake tondu akiri na mutumia na ndamwendire o ari na mutumia na tukihana ta twaiguana tukiambiriria cocoro citu ni turathie rimwe kugira mbia bengi to twarihagwo na bank Equity Bank twathie tugagithi tukaria nyama ni turakiendanira oro kou na ngakeinuka ogwitu tugitwarana oro gathabari ni 205 ndonire wira ucio to niho nguciara kana gake 206 ni haha 205 twatwarana gathabari ri ni ndagianda 205 kindu mweri-ini wa mugwanja wa kanana tondu 206 mweri wa gatandatu niho ngugia kana gake koguo hindo no twinake ni ndagianda niho ndiakiri na pressure tondu gatagata-ini kau ni ndathie nginya ngiambatagio kirathi ndio ndeno ngituo supervisor koguo wira wakwa no muhuthu na ndio muritu na ndirathinika tondu mwisho wa mweri ri twarihagwo ri na mbeca ici ri ndio kwa mami koguo ni ndekira mami shopping ri ngure tukuo twa ciana ici ingigire ri hati na stress ndiagitindika muturire na ndagia kana kau gakairitu ndagia kana kau ri ni gatatu ni twambiriria mutumia wake ni amenya na nu mutumia wake amenya koguo menye mundurume angimenya ni amenyeka gwake adifendaga na gucoka mwena wa mutumia we ogatigwo guo koguo ni ndahanire ta mundu koguo arakana koguo na ndanjui na riu mutumia wake ni akinyire hindi imwe akienda nigetha njagagie agitaima tukiuma wira
handu haraihu muno to na Ngai ni amuteithĩtie muno tondu ataimire ngari ĩrĩa arĩ nayo tũkũingĩra harĩa twaingĩragĩra ngari stage koguo we arĩ rũgongo akĩingĩra ngari na akĩmenya ĩno ĩna itĩ arĩa no marĩingĩra twaingĩrire na mũthuri wake na twaingĩra ngari ona mũthuri wake rĩu hĩndĩ ĩyo ndikĩgĩte kana nake mũciĩ nake nĩ mĩeri ĩrĩ tondu ndahetwo maternity leave na ndacoka thutha wa mĩeri ĩrĩ koguo ndiona kaũcaire tugikinya haria tukumira handu hetagwo Kiganjo ri na niho junction ni nigetha nie njoke na gwito na he handu hetagwo Shaka niho mwanake gucoka koguo nie ngoikuruka nake mambate tugithie gukinya stage ri kumbe ataimire guikara haha thutha wakwa nigetha ngithie kuma ajite koguo nie ngari ya rugama ngithie kuma ndiahotire tondu ndaiguire fulani no yothe ndaitwo guo ngiroka haha mumarayo uyu ni muici wa muthuri wakwa koguo ndaigwa muthuri wakwa ni ndacensire na ihenya mutumia wa mundu uyu ri ngari ino ni ndageririe kwegutha na ihenya na kwihugura ngimuona no nani ndari mukari ni ndari na kaururu kare uiguaga ndungitigwo na henwa na Ngai andekere ni twiragwo gwa iretu anyene ni turi uru muingi no tugikorwo tukigeria o kwihuranira tondu tutitigagwo na henwa ni tukuhurana koguo muiretu ndagaruruka ndamuri koguo mundurume urehutiriria muiretu wa Nyeri wina ndumiriri ungimwira ndikumuhe ndumiriri ya guthukia muno tondu Ngai no agiukite akiingiraga gatagati gaka no tutiringagwo mundu akerorera ruhiru ni ukugeria gwetha kindu airetu a Nyeri wa maringa ndu ndangigutiga koguo kabotiga nake kana muiguithanie tondu ni tuthirikaga no uria Ngai ateithagia kahonoka ndo Ngai no weheragia githiriko kiu ni athiaga guteithagia kiuru kiu kahota gukuru no ni ndehugura ndamunyitire ndamutandikire ngimura riu ahura mundu muru tondu nguhura muthuri wake ndararia muthuri wake eroreire uguo na andu amari ngari ni marigwo ni atia gwathi tondu riri ni muthio gukiumaga ngari na ni kwagia rugano thiini koguo na mundu uraima stage ni no ri hati aikarite uguo tondu nginya riu ni ndi haha ni njitirwo aria maraumira mwena matingikiuma riu ni ndwekire violence ndirehugura ndamuringana no anjitite riu mutumia uria ndamuhurire ri acokerera muthuri wake mwira atiriri koguo na ndirahurwo ri oro haha akirwo hurwo tondu we niwe wa muita ndereba ni akiumire atuithanie cira na handu haria ni hari thigari tondu junction iyo niho police college iri koguo ni karuti ga thigari na ni cikimirite ni kihuaini kiagire we umira 5:30 cirungia haha ni iguka kumenya niki twariwa shukani nyinyi wawili twarugama haha ri tukiuria munaulizana nini ni ndacokirie na gikuyu kiuga nie ri ndiarego ni muthuri wake no hari no ndungi ngukienda ndirenda kumenya uhoro wa muthuri kana ki no ndina mwana mutimio ni nju ni ndi mucaire na riu urenda ginya kuhura urenda kunjita na riu ngiuria atiri uko na mtoto wake thigari cia igua guo rikiona aha ri hena family ni ta family tondu riri ni haingira mwana na ninge shauti ngikiuga atiriri urakirega njuge ndina mwana wake nawe akuhikitie no mwokage omwe na nie nani akinjoeta na iretu eri ngagia wakwa na nie wakwa na kirio gigukuhingisha thaa ici niguo ndamwirire akihana ta mundu wa maka twarokania nawe borithi kana igoti-ini tondu ndakimuhurite gukana mbica ya kana gakwa na mbica niwe gukunina tondu kana gakwa niko kahanire muthuri waku gukira ciana ciaku muthuri nake tondu ni akonete ri ni amenyire haha nima koguo muthuri ahanie ta mundu oya maguru yagithiira agitiga tukihana ta kugiana no amenya mutimia no akumufuata koguo mutimia ni akimufuatire na ngari igikiruruma na ni ngithie na gwito no muthenya uyu ngiri ciro ni twaucirire camba ni twacirire tondu ndeto ciathire muno na tukiambiria kugia na ka distance ngiambiria gwikira riu ka distance no mwanake ono ni arona ni na kana kamuhana handu no arageria gufuata no na ni riu ri no tondu no ndithukumagira uhoro wa gwithukumira ni ukenagia mundu ni hotaga ku defend na ciringi ro rake no akiwa ana ndi ni twagithia thiri oguo na ni twakinyire handu na no ngugicokeria Ngai ngatho tondu no muturire mwana ucio ari wa miaka 3 ni ndageire urata na mwanake ungi ungi ningi riu uyu ni wa kana ni wa gatatu ni wa gatatu na ria ndageire urata nake ni ndambire ngiona atiriri ni munini kungira na miaka 5 no ni mwegega gukira muthuri uria wene ndure mbara-ini uyu kiri andu magwika ri ni maku frustrate na ndeto nyingi makiugaga ndi mutimia mukuru kana uria mangikiuga
no gutire mundu ngikihura bara koguo ni twanyitania na mwanake ucio na tukiambia kaurata wega thabari riu haha ni 209 na tukiingira 2010 yo nake 2010 ni ndagia ndegi na ndagia ndegi ri na riu ndagia tondu riri ni arandeitha ndeithia na hindi yo ni ndako ndauma wira kuria na twagia chance nake ya kwandikwo police college Kiganjo kurugira makadet na kuria mutungatiri ni kuriagwo wega na gwakirio na tumaundu twega ni mukuhuna na mundu wakihota gwika kaundu ri no kuririo nyama gwake we o uguo tu Ngai agiguteithia ufuke ni tukiugira haha no ndenda kwaria horo wa style ya muikarire ni yacenjia na riu mwana kioyo ri thina tumaga andu mamenane koguo tondu tutirahuta ri na kanyumba twari ha ciringi ndari ha magana mugwanja nawe aikaraga na cucuwe uria wamureraga tondu ti cucuwe ni kuoyo oetwo kuma barabara-ini agoka karererwo kuu no akimwitaga cucu na guka koguo kagwakwa ni turakena na tukaruga na twana tutu twakwa ri riu ti tutatu akora ni twambiria kumwenda muno na tukamwitangania koguo ni ndambiria ku withdraw uria wina mutumia na kwa mutino kana munyakari muthenya omwe ri uyu muthuri ni okire na riria okire gwakwa ri ni ndaiguire ta kumaka na ngiona ta gutakurikia wega no riria okire ri o kawaida ria andu makihenagia kana endea shika hii pesa endea kitu fulani ukure ukuje sasa nigetha mugiko mweko ria mugwika tondu kanyumba gaka ni gacingo mutingigikoma na mundu kana ge hau mugukahenia endea kaire tu gakwa riria gathire gagicemania na mwana kioria kuria buroti akimuria atiriri fulani kana gakore gagitagwo na nika miaka 3 we ni gatangatanga ako happy man ako kwa nyumba na nko mwana kio ni amenyete atiriri ni ndirakoragwo na mundu ngania na ndu ni ndamwirite na nona tondu ena mwana ri ni onaga handu haha ni 50-50 tondu handu he kugia mwana ona gucoka no raithio ikote utomietie kiongo akimenya riu akwenda kunyita red handed koguo kana kamuru nenda wapi akimonia ciringi 20 agithiga gukarathie duka ni kana kanini no rutwana twakwa nditureira hau gatauni kau ni karamenya gatuka karia gathie kana ana mbia karoni o muthigwiti ya kamuti mwana okire ka munere no gucoka mwanake okire na thibidi yari nene muno na riria okire anjitete ngania akiuka aigetia murango koguo atukoria tuikarite thi no yu na riu stove wi ha thutha wa murango na ina cai augire atiriri koguo no ngagukora koguo mutire mwatigana nake oyo ri ndoi mwanake ni oyo ni undu wa kairetu gaka tondu nginya ni kahana baba wao muno no mwanake uyu ri mukorwo ri ndoi mwanake no ni aramenya ni ta ngoragwo na relationship nake mwanake tondu we wina family ndungienda ngui mundu ni ageragia muno gitikaripuke waku gutikareme gucokeka koguo ni agugire na muno atiriri wa njugu uyu nu ngimwira reke ikare thi twarie mwanake agikara thi no arahuma hakuhi aturage ithuothe akimuria uyu nu akijuria wa njugu uyu nu mwana muthuri ni gwa njuria ngimwira uyu ri etagwo ngania na ni murata wakwa ati tia kumwira ni murata waku mwire horo wa ma mwanake riu ni aguruka mwanake ndakiri ona hinya nake mwanake muthuri uyu akiona ni nguhoreri akimwira ngania ndaigwa wetagwo ngania ndeto icireke tuciarie kahora tondu ni ndikwenda bara akiurio riu ri ukugirite ki mwanake ni muthuri ni akumo kimuria riu ngania ri ni ndire na uru no ni nyendete kana gaka nake akimwira atiriri ndona taingira na mwana uyu niguo amurire ndona taingira na mwana uyu muthuri ucio akimwira atiriri angikorwo no hote kumurera ri no rere icingiri tondu nie ndire haha ni undu woyu no kugie thina ni undu waya ngina ngioerere nie no ngutigire tondu nie ndingienda bara kimwira uma toka muthuri ndari na thina ni aumira na akinjira wanjugu ni sawa mwana muthuri agikiuma na nginya mwana kio nake ri atigire anjira atiri ona ewe tindike koguo ni ndatigirwo nyiki ngunjite moko ugu ri ni mahana ta memunya no mwanake ri rwatigirwo nani ni twatindika maisha ri hindi no ni ndagia nda yake tondu kare wa gatatu tiko gagithire kugura keki na mandathi makwa ni ndagia nda yake na 2012 ri ngigia kana gaka iritu
na mutungatiri kana gaka ni kangerire ngero njuru muno haha ndagia ciana cia maithe maroko u tondu ruo ni ithe muthuri mundu wa gatatu na kana ga muthemba fulani tondu aria ni aithio omwe hega kage gatagati ka mundu uyu ungi na riu ningi ni gwoka ungi nake ni tofauti baba ni arakarire muno na baba kindikiria ndakanjariria na baba amenya nda yakwa iri ya mieri 5 6 tondu ndagiaga nda cikuhana ta iraneneha na tondu ni ndendete mami muno ndeo ni ndathia mucii muno kwi mami ogetha tuikare thi nake muhuini hau riko tuhurie ngiaragia oria nda ingienda mundu koguo ingiathira mucii baba anjuthiririe gwari methaini baba umaga gathie baba ndendaga na ngimenya baba ni athuire na reke ngikwire baba ni akinyire handu akiuga na ni augire ndikana muciare ndikagerie ndimuciare na hindi otakimake ndirahoya ngie kahi tondu ici ni njire tu ithatu ndirahoya ngie kahi na ni ndetikirie tondu ginya ndu ndiramera manjete nyina kahi na ndetagwo nyina kahi riu ri ni ndagiikara muthenya umwe nda iri ya kindu mieri 8 hindi no rugano ruru rwa baba ni ruhihiriirie fiu na ndarenda kunyona ginya mucii riu natiga ginya kunyona ndiku ginya guthie muthenya umwe ni ndathire mucii ria ndathire ri my brother akinjuria ng'ania gitu niguo kawokai na niguo baba aritie uruhu wai ngimuria Ngai atia araugire atiriri guku ndakana kuone uikare ku uikaraga kugira ciana ku Ngai ngimuria niguo araugire ndambeirie kurira mutungatiri mwana niguo araugire akinjira niguo araugire ngimuria mami akomami ari githei koguo na kuria ndauma shopping center ri githe mami ari githei gwitu buroti no ni ndina kimenya ngimura niguo araugire guku mutikanyona ringi ngiumira gwitu thome gwitu ti highway ngigwa hau barabara nigetha riu ndore njira guikuruka na gwitu kurora ngiona mami agiuka na kiondo ndakimete githei ngimenyana ni ngweterera mami no ciugo iria ngwira mami baba ni kumutisha mami ndacemania nake ri ndambirie kurira ndamurora kinjuria niki weka ngimwira mami baba araugire atia Hawaii akinjira no akwira tondu mami ndendaga njirwo mami ni aiguire ciugo cio ti njega no ndendaga njirwo tondu ni ndimurakari na ndimurito na ni arenda guthairira ngimwira ni nderwo my brother ni anjira una nona akinjira riu ri niguo arakiugire no riu ri ithu tohukimui oria muciari wa mutumia ageragia kuhoreria mwana ngimwira mami reke ngikwire kirugame ngwire na ndeto ici ngukwira ni gwetha baba umwe mukuru no ngumuhe ndeto ici imenye ikorira gatagati ka mundu umwe reke ikorira gatagati ka andu aingi no hari umwe ukauga ni aiguire uria ndai mami akaiga kiondo thia gikunja moko ngimwira mami ndagikwira o githe ndire na nda na ciugo ici ciarekio ndi na nda mami tondu ni ndona hena possibilities cia ngwengigia mwana uyu ndakwira o undu umwe mami ingigakua ngigia mwana uyu ukera baba cuyo ni ndaririre ndambire kuruga makurira ngimwira ukera baba ndakananyona ithanduku-ini haria ngakorwo ngionerwo baba itu ndakananyona no coke mwire u mwana wakwa angigakua ngimwira ndakua na ciugo ici mami witu ni aririkanaga na ngikaigua biu ni ndiciaritie nginya guku ni agacokia meciria na thutha tondu ni ciugo ciariho ndaririo uguo ngimwira kuria ngathikwo tondu ngathikwo thibitari-ini ciana ici ciakwa ciethunga cikarehwo ku kaburi yakwa ndikonekane gwa baba mami ambirie kurira mami akinjira tiga kuga ciugo icio ngimwira uguo niguo ndauga niki giatuma baba athuri uguo na ciana ici ni no ni ndereragira na ciana ici ni ndereragira tondu ni ndarimagia na thia maithaga nginya kuremia ndi mucaire ndiari na thina na mwana arwara no ria warwara ni ndetwaragira thibitari dispensary tane ciari na dawa mutungatiri na itiari na stress na ciari nyingatiga ni riu maundu mathukire na no wega mami akinjira coka mucii ngimwira ndigucoka ndathie gwakwa ndakinya handu ta gukinya o nyumba ĩrĩa ĩroneka harĩa nĩ tuge makinya handũ ta mita 200 ũguo ndakĩrire ngĩũria atĩ nĩ ũkwenda thiĩ nyũmba ndeite no kicoka ngĩũria atĩ rĩu ndeita ciana ciakwa ikiuma thukuru rĩ cigũkora njunjurĩte nyũmba kana igwĩtĩrwo niĩ kũnyona atĩa ndĩ mũritũ ma ndarĩrire ma nĩ ndarĩrire no ngĩcoka ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ Ngai ndũrĩ na mũtũrĩre wakwa
ni undu wa ciana ri kethie nyumba ndathire nyumba ngicokia murango ngirira no ngicoka ngiuga nama cigo icio ndera mami no nginya ndicikinyirie baba mukuru na nderire baba mukuru muthenya uyu ungi ngimwira ndirerire mami una nona na riu we wira baba tondu we niwe mukuru gwi baba umwire cigo ici citure ithiururukaga uguo no riu ri muthenya uyu ungi ngumwira ri nake mami ni eterera baba utuku oke nake mwira wa njugu cigo iria uraririe ciake hwai ni irehire thina muno na aria cigo njuru muno ni ngwenda wite mucemanio haha wite wa njugu na utwite ni na ciana ici ingi tuthikiririe nigetha uge uruo wa Wanjugu ri wa uruta kuwakinya kumuruma ndakana guciare o riria uwi kigo kiu ni kirito muno tondu ni moyo wakorwo kiuma na riu no uthukie muturire wake Ngai ni ateithirie baba na njira nene na ni akiugire maundu maingi muno akoretwo akirwo na niho heragwo kikulasha kiguo ni mwako ni ndariagwo no mundu wari njeo na ndigukimuga tondu ni witu na rio njeo nginya thaa ici niwe weraga baba ngania okaga guku maguciragirira na mathi ria ukimwita mathi tondu ni wa ugiuka maguciragirira na mathi na nginya mboco iria irari guku ni twahurite mboco muno ri macoraga nake magathie makendia nikio guku gutari kindu na matindaga riko koguo baba ni anarakara muno na akamuthikiriria muno koguo baba ni ageire na uru muingi muno na kuona ndibati gukorwo muci tondu no gibati gukorwo muci ni ani ni ngeremira nginya kuhika no ciana ndirakigia aya marangeithia ndihika ndicoka kuria ndakiumite na baba ni augire uguo no ni augire wega gicoka kiuga atiriri no riu ri ndeto ici tondu ciroka na mundu ungi ri no ni mwana wakwa ri ni ndiguthikiriria uguo uga na ni ngwenda tu muthenya umwe ri ni tukaria nake no na tondu baba auga uguo ndigwiciria ndeto ici ni acireketie tondu mutungatiri ni ukona thini wa cigucoka kundehera o mieri ine iyo inana ni ndathire kiriniki to muthi kuri wetatu na ndeto ici ndiraria Ngai ari muira tondu ndeto iria mundu ugaga Ngai ni athikagiriria kwari wetatu na ni ndathire riu ningi kiriniki ya mieri inana na ni ya confirm ni mieri 8 no muthenya uyu ungi ngithi kugura makara handu twathia kugura o hau itura-ini ha mami nyumete buroti ni hendagia makara wega na irebe na tunuthu ugathimirwo na kirai giki kinini kigiko kiri irebe na riria ndathire gukinya kuo ndaiguire nda yothe ya boboka na ndirakuhe uhoro wa mwaka wa 2012 na kwari na mugomo wa madagitari Kenya yothe na wari serious tondu gutire handu hathondekanago tiga private ni ndaiguire maguru makwa marega guthie na ngigwa fiu mwana mai make ni maturika na magiturika pupu fiu no handu horia mundu aiguaga nginya haria nderi ndani ndamiaga ni ndaboboka na ndiraturwo ni handu no undu uria watumire ngire njende kuga mbu o ngiona guo ndona ni gwiciria kwina mugomo na hindi iyo ni haria waiguaga mundu aiguaga Ngai private mukuriho kuma ngiriga naye na kuona ndagitari na ndire ona ki no gaka kana ni ngurire tukuo gaka ningeretie gucokaniriria na riu ngui ici ciareraga tutu tungiri to ndiraiga na aratari ndina oto marakihe tukuo koguo ngune ndirona ndinacio no ni hagi ogwati mwana wa guciarirwo ko o mami ura nikuo ndathire muci ngithi ngitira mami thutha nyumba ngimwira mami toka wone uria ndona akinjira atia ngimwira uka ngimwira mami tarora nda yakwa akijuria iku ndironeka mutungate ni ndironeka nda ngimwira ni uria hehete akinjira Ngai urenda kugia mwana utari mukinyu ngimwira eni cigo cia baba itu ndambiriria kurira kinjira tiga kuga cigo cia baba anyu tikagia na hinya reke tweterere wa guguthie ngimwira mami oya na beno hurira mwana kioyo urarumwo ne ndeno mami akimwira ngania uma brotini yo hau muri karaga na ngari uke ihenya muno ngania ri Wanjugu gwathi una no nai na ndinona hari handu hatha na ni agikire wega mwana kene arespondire mokire na ngari na ngikuwa ngitwaro ka dispensary ni ga gwitu hindi ria ndathire kwa munyaka ndiwite munyaka ona gugiukaga mathina ndagitari ura ndakorete clinic ya ira niwe ndakorire akinjuria atiriri na si ulikuwa hapa jana clinic ngimwira na rora buku ri ni tiketwa mieri na akinjuria ni nini ngimwira sina mimba iko hapi no ngimera ni nditohire makisense mwana ucio mahindi-ini ngimera mimi nasikia mkiwa mzito lakini mtoto hajatoka na maji imetumba kilema tondu cigo iria cia baba ri ni ndirona Ngai mababa ni andehera thina no reke nyone turia guguthi na ndiri handu na ndiraturwo no maguru gukinyukia ri
kuguru ndwahota kuoya iguru so no ndiragithi akenjira utapimwa na fulani mwiri tura wale hau agithima akiwa ndihingukite ona ha no mwana ucio akirite ndaki hatire mai ona manini kogwo mwana ndarathaka nikio ndituhete tondu gakirire ta ihiga tondu mwana aiguikaga ni undu wa mai macio mateithagia mwana gutubira gikogwo kogwo mai macio mangiuma niho igwa ni thina munene muno na mwana ucio ndangithie ndio ciana athie mathaa 12 makire kogwo mwana ucio ria mai mathirire nigwe kunja ekunjire agikira ugwo ta ihiga akiuga ni emergency ndengerio thibitari na ni thibitari itakubatara ginya kurugamwo handu thie nyonetwo ni ndagitari twathire thibitari itagwo Mathari Mission thibitari mundungata ni thibitari igwa muno no riu gwakinya ni emergency nduthie kugwo gia mwana mugathambia ni ndagitwarirwo ndatwarwo ri ndagitari amarora ibuku ri ni mieri 8 no mathima ri ndagitari ndakirio mugi ni aigwira ni hababoku hothe na ndire mai ndire ruo ndire muhingoku no ni aigwirire kana guku ngirwo ndwarwo mbica ndagitari munene ari kuo ndatengerio mbica ri yokire ri yonekire mwana ucio ndangikiria mathaa mangi matandatu kogwo ndathire ndwaritwo thieta ngithie ngithinjwo na ni kau niko kana gakwa gakana ga guthinjwo ndathinjwo ri gakana ga guthinjwo kana kambere guthinjwo toto tungi ni tutatungite nomo gaka gakana ni ndathinjwo na ngiona ti kawaida guo ndathinjwo na ni sawa ndathinjwo kana kau ri kaumire na kilo 1 na gramu 800 na kari kana kanini muno kana kau ri ni ndagetigiririe ona ningirigwo ni gagutabora gaka ni ngainuka kangura ndagitari mareke tuikare guku gakanyiteka kana kauri ni kairetu ndagia kairetu na ngicokeria Ngai ngatho tondu mundu akamenaga karinda mundu augaga undu arinda ati ingenda kahi no na ungigia kairetu ukoraga no wakenda ni uria wagerera ki Ngai akuheaga kiwendo no kariganwo kana wendaga kahi na ndakagia ri kaga nginya kurira kana gaka kanini ndagika 30 gatari kararira kana kau ni Ngai wanjokeirie tondu nginya ndagitari makinduma ni marera na atiri ndagitari ni aroria Virginia Amelia apana na ni ndoya ati mwana agakurira mutiri hamwe mwana ucio ni uhuthu akorwo tondu mwana ogithagio ni kurira mwana ngiaga kurira tondu mwana ndahingukaga tondu haha mwana ariraga ni ruo rwa mahuri makiingira riera niho mwana ariragira niko ku pressure mahuri na kana kau thutha wa ndagika icio 30 ri ni gakairurukire na ngireherwo gatengeretio muno na ngitumwo ni ndarehirwo ngirwo angalia mtoto wako ndwe no nginya makuonie ndukaume hau ucoke uge ngairie ndairikua makinjira umena ni mustiana ingi mena ni sawa no ni ndambeirie kurirwo ngitumagwo ndeciria ciugo iria baba ugite na ngimenya ndatumwo ni baba ngikira Ngai ni ndeheaga hinya mutungatiri riu ni gwakinya handu ni ndatwarwo haria atumia magikomaga na ndakoma ndathie hau ndaninire thiko 4 itari ndarugama uguo ndingiainamukire ndathiaga uguo ngururukite kironda kiu gikirega kugathukana biu ngihana ta mundu woho no ndiramenya tondu mami oka kundora ndamwiraga wirorere uria baba njika mami kai ndari na ruo ma ndaturaga njugaga mbu na ndagitari makanjuria ati si uko na watoto wengine si uko na miaka sijui ngapi ngamera mimi siwezi simama kironda kiu nikiangire no ni ndatumire mami ngimwira mami nduthie wira baba na hindi baba ona ndaroka ona ngadoragia ngite ki kana guthiri atia kaundu o karia ndagatharitie no riu ri thibitari ndari aroka mwene mwana ni aroka mena mami ni aroka mwiro ni turacoka na uthi na mbere na kuririkana o haria twaririe ati mundu uria uturugamirire kana andu aria maturugamirire metagwo Penan Digital aria marugamirire tabarira ino muthenya wa umuthi na ni turathi na mbere kana ciugo cia kuma kuri murugamiriri wa Penan ati tutitirendagira mundu. Number 2, tutikwiraga uka utrade thiini wa forex trading no kindu kiria murugamiriri witu akoretwo akiuga neo uka withomere we mwenyewe umenye what is forex trading nigetha ndukae gutunywo nigetha ndukaiguage na andu angi umenye niki giki gitagwo uguo. Warikia kumenya utue itua uge ni ukuingira thiini wa biashara ya forex trading
kana aca. Namba ya thimu 0707 037 795 o gwe koretwe githoma 0707 037 795 na wahura thimu iyo ni ukuonio how to register na uhoro wigie guthoma biashara eno ya online. Ni turacoka. Ni twacokereria mwirorei na asante sana ni guthi na mbere na gutwenda na gutufuata guku kwa Jahu Galaxies na Jero Thiga Official. Ni turamenya ni uraigwa kanegene kwa ubari, just bear with us. Guku turi kwina miako irathi na mbere, no tugite ati tutingira mundu woka kuiturura ngoro yake kuri ithui atarani na atungatiri ra me guku ati tumwire akire, ati tumwire tondu kwina inegene riu inuka tutikumuteithia. Na nikio tugaga twendaga mundu oke onawe we uratwirorera ugoka ugaiturura ngoro yaku. Gutiri mundu uri woka guku akainuka muturire with the same again. Arikia kwaria ngoro yake iukaga kiundu kiu na Ngai akambia kumurutira wira na kumuhonia kuma ndagika iyo. Thia na mbere na gukwira ungienda guka guku no kuhura thimu ira itu ya wabici 0704 774 774 0704 774 774. Na beo ni huthu muno wahura kwaria na Recho ni guku direct uri oguka guku ukawarie ukaheane kiundu kiu wiciragia hihi kiundu giki ngerau tiga kuoya mukwa wiite tiga kunyua ndawa tiga kuhe ciana thumu tiga gwika uguo tiga kura kwanyu tiga aboti utaneka kiundu kiu kiuru reciria ri tamba uke warie wenda uhoro waku uthire era-ini ni uguthie no wenda ndugathie tutiu twaraga riera-ini twaragirio ro guku thutha uhoro ucio gathira guku kwaragio mundu kwenda kwitururira tondu we ni tuyu twiroreire na wina kiugo kia mugeni witu muthenya wa umuthi na ni tuyu no ukorwo we ni we anja ya uhoro uyu. So karibuni sana. Riu ri wa Njugu riu gathie atia muthenya ni agoka thibitari baba ndokire thibitari na mwanake ni mambirie gukana na mami no na maroka mari ona thina muingi muno. Hindi no kana ni gakinyia kilo 2 kauma hari 1.8 na kana kena kilo 2 ni kega ni guikara nako wi mu nyina na ni ndagikara na kana no biro ni yambiriria kuhihiriria muno. To muthenya umwe mami ni anjirire thiku iya gatandatu ni tuthie turore biro tugikora biro ekinyete ciringi 36 na 400. Ngimuria mami guku ni ngwiruta akinjira wa Njugu ithi ndwikwa na thambio thibitari ithi kana tikega horera ni gukwagera na inde mami anjira oguo ri kidari ona ki ona gutire na anjira ona gutire na dalili no ndarora kana gakagera Ngai no wega tugiikara nake mwanake hindi waroka ri no aranjira ehe ni kuranga tukora gukiuragwo na nini ndoe tondu hari muiritu twathomete nake na ndigukimugweta na hari kana orire nako ndakamenyeke ni orire na orire na kana na bagi na gukire uria makiuraga mundu agagithondeka na no wega no wega mundu muteithie no horo ucio wa kura ri to wa gukiura we ndwari muteithie riu ni ndonaga atiri nguthie kura kindu kia kwamba gutunywo ni mwana na ni worire muico horo ndiorire na kenjire mwiroreri witu ni ndiorire mami ni anyumagiriria mami tu ni muhonoku ni ageragia kunjira atiri maundu mothe mari ona riumiriro na ni maundu mothe mutungatiri ni mari ona ni ohunjagio ni mari riumiriro na rwikurio kuria rukaunira koguo ndaikara thiko ya kenda thiko ya kanana Ngai akiruta wira na njira nene muno kiroko kiu ngithingirora biro ngiona ngiri 42 na 900 no ndagitari magiuka raudi to ni twaragwo muthimuro musimu muke mwende mukangaria biro mutikahana tandu makinyire thi mukarore biro nigetha mwire andu anyu guko ni biro nekiri atia ni ndathikora biro ndakorire hana ndacokire gitanda-ini ndehugura ngona uyu twagire nake ni athire aria ni mathire ngona no ni nyiki wa tene ni mani ndariraga Ngai ni ndariraga no ngona atiri ithi ndire na mwana na kuri twathimitwo na ungiigwa mwe ciana ikwirire ndai ni ndariraga no ni sawa Ngai ateithire gugiuka raundi ya mandagitari na riria mokire ri ndagitari munene ni ndakimenyete tondu noe wake ndwarite mbica na noe wauga thinjwo aukaga kanjuria Rose bado uko hapa niko hapa daktari watu wenu wanasema aje Ngamura bado watakuja muiretu umwe na tondu ni kugome koguo aya ndagitari cia thirikari kungigomwo ni heagwo sabu ma private
koguo matirugamaga wĩra marugamaga wĩ ũkĩona kũrĩa nĩ kũhinge mũrango no marĩ o mawĩra tondũ nĩ makuona sambu kũngĩ arĩ Mathari hĩndĩ ĩyo no kũrĩa ndathiaga clinic ka dispensary nĩ anjũĩ na ndigũkĩmũgweta na Ngai amũrathime tondũ nĩekire kĩũndũ kĩarĩ kĩa magegania mũno raundi yarĩka acokire agĩũka harĩ ni akĩnjĩra Rose ndĩrenda gũgũcanũra kaũndũ no ndũkareke menyeke nĩ ni tondũ no kũgĩe kĩũndũ gĩtarĩ kĩega gũkũ ndĩrenda ume haha ũcũthĩrĩrie handũ ndĩrenda gũkwĩra wone handũ andũ maikarĩte thĩ erĩ kana atatũ ngĩthiĩ akĩndiga akĩrora kana akĩnjĩra thiĩ hana na ũkĩora ũrĩu na ngũtua nĩ kana gaku ndĩragũthondekera akĩambĩria kũrorania kana ũguo ta gũgathondeka ndathi nĩ ndonire harĩa njĩra ndoka njĩririe atĩrĩrĩ wona hau gwĩtagwo gwa social andũ acio marĩ kũu rĩ wona ndauma haha rĩ ũthiĩ ũkũrũrũkĩte ũtige kana ha gũtirĩ kũndũ ga kũgĩa ũthiĩ kũu no thiĩ na maithori maingĩ mũno na kĩeha kĩingĩ mũno no monie ũrĩa rĩu ũrona biũ biũ nĩ ũgũthirĩra gũkũ ngĩmũria Ngai rĩu niĩ ngũrute akũ rĩu ngũmera atĩa akĩnjĩra we thiĩ githĩ nginya kĩronda nĩ wanga ũrahota gũthiĩ wega thiĩ na tari icio thiĩ na nĩma nĩ ndathire rĩrĩa ndathire manjĩrie nani amekurete huku tondũ gũtirĩ andũ gũthiĩ atĩ wecirie ũgathiĩ ũgagĩthiĩ kũrĩ andũ mũndũ ũroneka biũ biũ ũyũ nĩ arenda kũ reinforce na nĩ ndathire Ngai akĩhe gwĩtĩkĩrĩka kũnene ndathiĩ ndamerire niĩ makĩnjũria uko na watoto ngapi ngĩmera ndĩna ingĩ ithatũ na no kũrarĩra irararĩra mamu wanyu mami nĩ ingatirwo nĩ baba ngĩambĩria kũheana karũgano mami nĩ gũkombora makĩona na gathĩna makĩnjĩra wĩke ũguo upigie mama yako simu muko na bili ya ngapi 42,000 na magana makĩnjĩra ufanye hivi ũhũre mamu wanyu thimũ mwĩre agoka na ciringi 8,000 rũciũ na agoka eharĩirie mũinũke nake ngĩkena mũno mũno no tondũ ndakena rĩ ndaigua 8,000 na 8,000 ndĩna ũira wa Ngai rĩu ndikĩrĩ hau ũguo mami ndarĩ onaki koguo ndakena ũndũ itaramenya nĩ ndũ ndakenia ndacoka gĩtanda-inĩ ngĩoya thimũ ngĩmwĩra mami rĩu rĩ no kwega hanini nĩkĩ nĩ waheo rũtha ngĩmwĩra he handũ ndathiĩ na nĩ hetio mbeca woka na 8,000 ici ingĩ nĩ tũkuohe kĩnjĩra rĩu 8,000 ikuma kũ Ngai mwathani ngĩmwĩra mami akĩnjĩra ĩka ũguo mami agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ nĩ ngũtua kĩrimũ ngoka na 2,000 maya 200 ngoherera cuka-inĩ 1,000 ngamera nĩyo ndĩnayo no 200 ngamera atĩrĩrĩ nĩ tigiti mwatũhe rũtha rĩ tũinũkie kana na Ngai nĩ arutire wĩra Ngai nĩ mwĩhokeku mũno Ngai nĩ mwega ahũthagĩra kĩrĩa mũndũ enakĩo mami rĩ ndagĩũkire mami agĩũka rĩ nĩoka mũthenya ũyũ ũngĩ na rĩu kabiro toga kĩongerera katoo nĩ twarara na kũrĩa kwarĩ 2,200 kũrara ũguo 2,200 mbeca ici ciateng'eraga gũteng'era na rĩu ũcoke nginya nĩ ũrĩkĩrĩirie gũthĩnjwo tondũ gũthĩnjwo wiki ndathĩnjirwo na ciringi 31 kuma thiĩte ũguo kuma kamũrango rĩu cingĩ iroka ikĩhũthĩkaga no warara kũu kũngĩ gũtirĩ na thĩna tondũ wagĩa mwana ndwakĩgĩa mami rĩrĩa okire ingĩrire kuo mami arĩrire rĩu niĩ ndĩ mũbomu-inĩ thikĩrĩirie mami ũrĩa arauga na niĩ ndigũgĩcoka njĩtwo tondũ no ta interview mami akĩheana ndeto ici mami arĩrai rĩu agĩkĩrwo hĩkira reke mũirĩtu oke haha kuge no mami akĩrĩ o mũrĩri na no tha rĩrĩa ndagĩũkire ngĩmera ũguo mami amwĩra noguo kũrĩ na rĩu rĩo niĩ tũinũka tũgũthiĩ kũrarĩ twerirwo thiĩ mũrĩhe ngirio mũinũke niĩ ndageragia gũthiĩ ndeng'erete kuma hau nyone kana nĩ ngũkinyanga tondũ nĩ twerwo tũinũke no kumbe baba nĩ erĩte mami wona wathiĩ ũkorwo nĩ ũroka na Wanjũgũ nĩ ũndũ wa ciugo iria ndamwĩrire wambe ũmũcukie gũkũ gwakwa ndagathiĩ nyũmba ĩyo yake Broti ndĩmũhiũhĩrie mweri ũmwe nĩgetha tũhane ta tweka atĩa hĩndĩ ĩyo baba ethete nginya mũtwe wa kũnjamũkĩria thubu na nĩ twakĩinũkire na rĩrĩa twagĩthire baba nĩ akenire na nĩwe woire kana kau akĩnjĩra no ũrĩa wĩna kana kega ngĩmwĩra no tondũ ndĩramwĩra ndambirie kũrĩra ndaririkana ũrĩa ekĩte no nĩ ndamwoheire tondũ nĩ baba na baba nĩ ahiũhĩirie na akĩhiũhĩria mweri mũgima na ngĩgĩa na hinya na o mweri wagĩthira ndiagĩcokire gwakwa na ndacoka gwakwa rĩ nĩ 2013 nĩ twaingĩra 20 nĩ twauma 2012 twaingĩra 2013 no ndĩragĩtindĩka maica na kana nĩ karakũra no 2013 ĩgĩthiĩ gũthira nĩ ndahuhirwo nĩ thĩna warĩ mũnene mũno thĩna watũmire thiĩ ngahũre kagoto mũtungatĩri kagoto nĩ njũĩ nĩ ũkoĩ gaka gakahũragwo mahiga-inĩ ũhũre ihiga riumane ĩtũhiga ũguo mathongo macio ũhũre maumane gwitũ nĩ kũrĩ Kware
tondu nyine ni kuri kware nyingi muno na by the way gwitu ni kurigicĩirio ni kware so ndathie kuu ndahuraga mahiga na ndirakuwa ucuru na mugongo na kana gaka rungu gitigira ciana ici ingi ngathie ngendia ucuru ngauiga haha na ngihuraga kagoto koguo kagoto kaihura ni sawa ni ngendia no ndirendia ki ucuru uyu no ndakinyitirwo ni kihinda ucuru ucio ndiarugire muno to ni ndaheire mugongo ndubati gukua kindu kihiu na mugongo mutheri ungicina spinal no urware muno tijage kihia ni urugari ucio wa mwaki kabariua riua ni natural plastic ino ni ya njinire ngĩambĩrĩria kũrwara nginya ngaremwo nĩ gũthiĩ na ngĩmenya nĩguo koguo ndathie 2013 kĩndũ mweri wa kanana niho ngwambĩrĩria tũmathĩna tũu mweri wa kenda-inĩ rĩ cũcũ witũ agĩkua hau niho gũgũka kĩũndũ kĩngĩ gĩgũthamia cũcũ witũ akua rĩ na tondũ cũcũ akua rĩ he kĩmũrimũ ndĩrarwara kĩa mũhare na mũhare thikũ ici gũtirĩ mũhare wokaga nĩ gĩko ndarwarĩte mũhare mũrimũ ũngĩ mũndũ ethũaga ũgethũa no wethe ikonia kana ihiga wĩthũe narĩo wĩthũe wĩharũre nginya na ngonia ũkiumaga mahira ndarwarire mũrimũ ũcio njika ndaurutĩte kware kana nĩ thĩna ũrĩkũ no ngwĩciria nĩ thĩna ũgakuana na gĩthĩna tondũ thĩna ũtindĩkanaga na thĩna na kĩmũrimũ kĩu ndarwarire rĩ koguo mathiko ma cũcũ makĩbangwo rĩ nĩ ndaconokaga ngarigwo atĩrĩrĩ na no ngũthiĩ mathiko maya ngũthiĩ hana ũguo hana na thibitarĩ nĩ mahe gĩtawa ndĩrahaka ngahana mũhu Murugite cai. Twaiga cai. Urahana muhu. Ndirahana muhu. Koguo gĩtawa gĩkĩ wethamba wehaka rĩ ndũngĩhota kumĩra ndũ-inĩ. Kĩrabatara mũndũ wehake ũtukũ na no nginya wehake maita maya. Koguo ngĩamba ngĩndikiria niĩ ndigathiĩ mathiko na gĩconoko gĩkĩ. Na tondũ nginya ndĩuga ndigũthiĩ mathiko mũtungatĩrie. Nginya kĩratũ ndirĩ. Kwarĩ na iratũ cia plastic hĩndĩ ĩyo citigiumĩte. Na ngakĩumaga ciringi 100 rĩa 20. Na nginya kĩu ndingĩhota kũgũra. Nĩ ndĩte thĩna no Ngai nĩ mwega na ndathire he mũtumia fulani ngĩmwĩra nĩ ũkangombera kĩratũ akorwo nĩ ngathiĩ mathiko no ndirĩ sure mathiko makĩrokwo rũciũ rĩ he mwarĩ wa maitũ thaa ici wĩ Lang'ata na harĩ wĩ haha Utawala ũrĩa ngũcoka hena karũgano wake na gathabarĩ ũguo nĩ tũgwĩkinya hau nĩ moka kuma Nairobi na rĩu rĩ moka kwa mami na tondũ gwitũ ti kũnene rĩ ciana ciakwa nĩ ciathiaga gũthaka kuo nĩ ciamenya anti nĩ moka na rĩu makĩrigwo atĩrĩrĩ na tondũ nĩ erirwo nĩ ciana ciake nĩ twoka rĩ kataragĩũka ũrĩa ũngĩkĩigua andũ anyu nĩ moka ũthiĩ niĩ ndiatindanĩire tondũ rĩu magũthiĩ kũigua gĩconoko na hĩnjĩte ma ngĩhũrĩtie makundo kĩongo niĩ na nĩ ũngĩaugire ndĩ mũrwaru mũkingo tondũ na noguo ndakĩrirwo na ndambire gũthimwo ũcio ndathiĩ thibitarĩ na matigĩtindanĩre no rũciũ nĩ magũkĩroka mocarĩ nĩgetha cũcũ arutwo na makũroka tene tondũ matiamwĩrĩgĩte na rĩu rĩ gũtiamenyeka kana niĩ nĩ ngũgĩthiĩ no mũciari rĩ mami nĩ arĩ tha mũno mami agĩtiga mami agũthiĩ ũmũthĩ nĩgetha arare nĩgetha marare na andũ ao makaroka mocarĩ tene mami nĩ atigĩire my brother ciringi 200 akĩmwĩra atĩ na wĩra wa Njũgũ ndagatĩre mathiko ma cũwa mwĩre oke oro ũguo hana no na sister ciakwa ti mbeca matangĩheire no mareciria atĩrĩrĩ o tarĩ cũcũ nĩ ngo no matiũĩ gĩthĩna kĩrĩa ningĩ ndĩ nakĩ koguo maroka mocarĩ rĩ na ni mũthenya ũngĩ ndiagĩthiĩ mathiko koguo tũkuoyana na iru a mami tondũ mami nĩ akĩmerĩra kwao rĩ ithe to nginya magĩtware mami mathiko twathire nao nĩgetha tũcemanie na my sister maumĩte mocarĩ kũrĩa cũcũ agũthikwo ũndũ ũrĩa warĩ wa kũgegania rĩ tũtirĩ tũronana na my sister no twakinya haha irima-inĩ rĩ haha hagũikia tĩri rĩ to nginya rĩu tũcũcũ twĩtwo nĩho ndaumĩrire my sister marĩrire matirarĩra nĩ ũndũ wa cũcũ akĩharũrũkio nĩ ũrĩa manyona marĩrire rĩ makĩrĩra no nĩ ndona nĩ mararĩra nĩ ũndũ wakwa na rĩu tondũ nĩ ni mũkũrũ nĩ ũrona thonirie mũndũ aiguaga ũgĩtara nĩwe mũkũrũ ũrarĩrĩrwo nĩ arĩa nini gũgũkĩra nĩ ndaiguire nĩ marĩrire na nĩ twagĩthikanire no macoka mũciĩ to gũtiararirwo gwathĩtwo handũ hetagwo mũkũrũ-inĩ macoka mũciĩ nĩgetha maroke kũinũka rĩ nĩ maugire no mendenjĩtwo ti ũrĩa rĩu makĩnyona koguo mathiko mathira rĩ niĩ ndathire njikũrũkĩte na gwakwa niĩ nginya ndiraigua thĩna ũtũmaga one mũndũ wothe ataragũcuka wendaga tu o kwĩheta matũmire ciana ciakwa makĩmwĩra ndeni mwambie mama yenu akuje ndathire kũu ũtukũ nĩgetha nginya nĩ tũgũkĩrara tũkĩaria no manjĩrire atĩrĩrĩ nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo ndarigagwo ngũmarutia mwena wa irio mwena wa ndwari mwena wa marĩmia mwena wa nakũ rĩu ngarigwo makũndeithia atĩa nyũmba ĩna thirĩ wa mĩeri 6 na ti thirĩ wa mĩeri 6 nĩ harĩ ũrĩhaga na merĩ
matatu riu mĩeri ĩno 6 ikonganĩrĩrio cia ciringi 8,000 tumacungucungu tukau tuiganĩrĩirwo mũndũ nake atwetheire ibuku nĩ rĩa arandĩka na nĩ agĩkaga wega mũno Ngai amũrathime kũrĩho gũtirĩ nyũmba irĩhagwo ũguo thikũ ici no Ngai nĩ mwega hĩndĩ ĩyo nĩ gwagĩthiĩte ũguo ngĩmera mathĩna makwa manjĩrie wĩke ũguo ũyũ rĩu ũmwe arĩ Kĩambu ndarĩ Utawala ũmwe Kĩambu ũmwe arĩ Lang'ata tondũ ũcio nĩ ahikĩte na gaceto kũu na nginya thaa ici no kuo acetete na mũthuri na ciana ciake kuma athi kũu ndarĩ auma rĩu wa Kĩambu rĩ ti mũhiku nĩ aumĩte gwake Othaya na agathiĩ marĩmia kũu na nĩ arakĩrĩmia wega tondũ arĩ irabu-inĩ ngiuge ũguo tondũ nĩguo kwarĩ arĩmagia irabu-inĩ na nĩ gwakĩrĩ na mbia nĩ arona mbeca na nĩ matigane hĩndĩ bũrũri ũthũkĩte bũrũri ũrarĩ na mbeca mĩaka ĩho ona wathiĩ irabu-inĩ kũrarĩ mbia kũrĩa wathiĩ kũrarĩ mbia bora ũkorwo wĩ mũndũ kũruta wĩra makĩnjĩra wambe wendie kamũtũngi gaku ka ngasi hĩndĩ ĩyo kamũtũngi kagũragwo 6,000 karĩ kerũ na ti andũ aingĩ marĩ na tũmĩtũngi kau ona ndirĩ ndagũrĩte atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku wambe wendie kana gũkendia na kũhĩa na ndakendirie 2,800 mbeca ingĩ ciothe nĩ tũgũkuongerera mami nĩwe ũgũthiĩ kũrĩha thirĩ ũrĩa wa mwene nyũmba na tũgũtigĩra ciringi 900 wambũre njuĩrĩ na wĩkwo blow dry rũciũ kĩroko ithio matigũgĩthiĩ ũmũthĩ rũciũ kĩroko ũkorwo wĩbangĩte ũtigĩre mami ciana ũke Kĩambu na rĩu ndiakĩrĩrwo tondũ ndakĩrĩrwo ngumĩra Mũthaiga my sister tiguo arakĩnjĩra umĩra Mũthaiga ũkĩre Ndaraca house ya Eddie woe ngari ũke rĩu nĩ akĩnjĩra ũrĩa ngũthiĩ nĩ ndohire thabarĩ mũtungatĩri na ngĩthiĩ ndathiĩ gũtirĩ mwana ndakuire nĩ ndakuire kana gaka kanini ndakua kana gaka kanini rĩ hĩndĩ ĩno nĩ ndatigairĩtwo ya tatũ na mami na rĩu ũyũ ũmwe rĩ nĩ mũnene Karen nĩ mũnene na Wairimũ gaka ga gatatũ rĩ karĩ o thutha hanini koguo angĩ matiramakia mũno nĩ marahota gwĩthamba hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2014 na nĩ ndatiga Karen arĩ form 1 ndamũtigire arĩ form 1 kana tondũ agũcokeke 2017 arĩ form 1 nĩ ndamũtiga na ngĩona atĩrĩrĩ ũyũ rĩ no athambagie ciana ici ingĩ nĩ akũmarora o ta kairĩtu rĩ ũrĩa getaga tũtũ tũngĩ twao nĩ gwatuka rĩ rĩu ndiarĩ na stress no gaka kanini ngĩona gaka nĩ mũtangatang'o wako niĩ nĩ ngũkũka nako koguo ndathiĩ nako rĩ nĩ twagĩthire kũrĩa na my sister na nĩ ndirikanaga ndakomire gwake nyũmba mĩeri 2 ndĩragĩra gĩtĩ-inĩ ndĩciragia atĩ nĩ mwarĩ wa maitũ ũrĩa wĩ thutha wakwa na nĩ gwakinya hĩndĩ ahe irio na ndwarĩte maronda marĩa matirĩ marahona no kũmĩrĩra maromĩrĩra kũndũ gũkũ ndũngiuma nja nĩrĩa andũ marauga ũrĩa mũkingo mũndũ arakorwo ahana rĩu andũ makuona tarĩ mũkingo ndĩnaguo ndarĩragĩra gwake gĩtĩ-inĩ ndonaga ndĩ wa tũhũ no nĩ anyumagĩrĩria mũno na Ngai amũrathime nĩ anyumagĩrĩria mũno na ndaikara kũu nĩ ndamwĩrire ũndũ ũmwe ngĩmwĩra mangwĩtĩkia Ngai tondũ ũrĩa wera Ngai nĩ aiguaga ngĩmwĩra my sister reke ngũre niĩ haha haku ndigũikara mũno mĩeri 2 ĩgĩthira no nginya Ngai akorwo ekĩte ũndũ na harĩ ũndũ ũmwe ndoĩ nĩ ndamenyire nĩgetha Ngai ahingũrĩre mũrango wa Kĩambu no nginya njethe handũ hena ndungata ĩngĩnjĩka deliverance nyambe hana ta ndauma cioho-inĩ nĩgetha hote gũkũka na nĩ akĩnyonanirie na ndungata nĩ athiaga kanitha my sister nĩ athiaga ona hana ũguo ekaga oro ũguo ekaga na rĩrĩa ndagĩthire rĩ Ngai nĩ mwĩhokeku tamenya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ tweka deliverance ĩyo rĩ nĩ ndonire wĩra ngĩona wĩra handũ hetagwo Kĩambu handi ya nene mũno nĩ ndahoerwo nĩ ndungata kanitha-inĩ ũrĩa kwĩragwo kwĩna huduma ndiagĩthire kanitha yetagwo ndiarikana yetagwo no nĩ mũtumia mĩaka ĩyo no mĩingĩ mũtu nona nĩ mĩaka 10 thaa ici tatade huduma sorry na kuma hau rĩ tamenya ona ndiaikarire nyũmba Ngai akĩhe wĩra ndathiĩ handi weo rĩ nĩ ndaheirwo kawĩra nĩ mũndũ ũcio na mũndũ ũcio na ngĩkinya handũ one rũgano rũrũ nĩ akaririkana aheire wĩra wa kũmũrugagĩra na akoretwo uma Israel na handi ĩyo nĩyo nene mũno Kĩambu ĩtagwo Shekwell ĩrĩ harĩa Kĩambu town akĩnjĩra nĩ ndona wĩ mũirĩtu mwega hĩndĩ ĩno maronda matiagĩthira na ndambire rĩu gwĩkĩra wega ona wekĩra ndagu no menye handũ ndĩ na kĩronda ndigĩkĩrĩte wega na ndĩ na mĩbuto nĩ kwamba my sister nĩ atheria na nĩ ndahiũhĩrio nĩ ndauma ngothi ici koguo ndambia kũruta kawĩra hake nĩ ndagĩire tũbia nĩ anjehokera kũmũrugĩra na gatagatĩ-inĩ karĩa ga kũruga rĩ ũngĩnjĩra thiĩ ngũre ngũkũ ya 500 nyone ya 400 rĩ ndiakĩigana mũhuko koguo nĩ ndonire tipu nyingĩ mũno na nĩ arandĩha njuma o njuma ta wecirie ndaikarire maica marĩ igũrũ gũkĩra my sister maica makiũka makĩagĩra o rĩmwe ũguo magĩra rĩ
na ngĩtuĩka nĩ ngũikara kanyũmba kega ndaikaria nyũmba ya 1 bedroom ndarĩ ha 3,000 maica nĩ mamba magira no ndiamenyaga atĩrĩ nĩ gaceneni kanini na ni ndacoka ndariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai eka ndagĩa mũhahi na hĩndĩ ĩno ndĩ kĩgongona ndambia gũthiĩ kanitha kwa mũtumia ndona wĩra umbũranagĩrai mehia manyu nĩgetha mũkahonio kĩongore biũ mũhunjia ũyũ rĩ ni ndona wĩra rĩ nĩ ndariganĩrwo na nĩ ndona wĩra nĩ ndamba kũmũrũmĩrĩra tondũ ingĩũka nyone nĩ wanjĩka wega ithe ndikwamba gũkũka gwaku no gakoma kangĩ gakĩingĩra gakĩnyonia na hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ gwake nĩ anyenda mũno tondũ niĩ nĩ ndoĩ ũhoro nĩ ndoĩ ũhoro wa kũruta nginya gĩcunjĩ gĩa 10 na niĩ ona ti ũcio tondũ nĩ njũĩ kiugo kĩu kĩho na kana andũ nĩ mendeka nĩ magĩkwenda kiugo kĩho na gĩtikehera nĩ ndoĩ kuoya kiugo kĩu mũno so niĩ pastor uga kwĩna mbaca irarenda kũrutithio andũ nĩ mabatithio kandi nĩ irenda kũrutithio Ngai nĩ oĩ atĩ ona Ngai angĩkamũteithia one rũgano rũrũ nĩ ndarutaga mbeca mũhuko Ngai akĩndathima na njĩra bado nene ũguo kũrĩa mbeca ikĩambĩrĩria kuoneka wega tondũ nĩ manie nĩ njũĩ gĩcunjĩ nĩ gĩkohoragĩra arĩa makũraga marega andũ matiendaga hau mũno no niĩ nĩ nguga tondũ nĩ njũĩ nĩ ngeretie nĩ kĩohoraga na no gĩkũnine o kĩo na kũhetũkĩra ũguo rĩ nĩ ndacokire ngĩriganĩrwo o ta mũndũ na ndariganĩrwo ma Ngai nĩ arĩ kĩboko gĩake tondũ wĩra ũcio ndambĩrĩirie kũingĩrĩrwo nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ ũcio na ngĩkora wĩra ũcio ahe kĩagago kĩrĩa kĩragwo na ndũgeterere ũbutwo wethiĩ na magũrũ na wĩra ũcio ngiuma mandauma mandarĩirwo nĩ thĩna ndarĩo nĩ thĩna ndonire apana ngũgwa irabu-inĩ wĩcirie mũndũ nĩ auma ningĩ kanitha nĩ arateithĩkĩte ngĩcoka irabu-inĩ my sister akĩnjĩra nguonio wĩra twaruta wĩra ũcio wa kĩrabu hĩndĩ ĩno kwĩna ciũthi ingĩ ciĩrĩga kuma ciaikagio ciringi 20 kagamba cia mũcaina ici ciacokire kũbanwo ciekĩragwo rũthingo-inĩ andũ maika ma 20 kũrĩa makahororoka mũgakanyakanya ũguo rĩu ciũthi icio ciena mbia mũno tondũ niĩ ndambire kuona tũbeca ciũthi-inĩ icio na plus nĩ ndĩrendia njohi koguo mwene ũkararĩa baida harĩa na nĩ njire na njohi nĩ tondũ tũragĩtarana koguo rĩu ndikĩmũiyĩte muthuri yarĩ mũkũrũ mitambo-inĩ nĩ waire nĩ nguga tondũ njũkire kũwaria reke njuge tondũ njũkire kũwaria kumbũra ngoro ĩhone na mũndũ agĩkinya gũkahati hahũthũ nĩ ndamũiyaga na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega mwĩrĩa mũndũ mbũra nĩ ohagĩrwo koguo ndamũiyaga tondũ arĩ mũthuri wa kĩndũ mĩaka 71 koguo okahaha njĩra gai ithabu rĩrĩ rĩ ndũke ũkurure haha rĩu ngamũkururanĩria ngĩmwĩra ng'ang'ania nĩ arokire na rauga mbirũ ĩno ĩrarĩ yaku kũrĩa Ngai agũkũga mũthuri ndamũiya na rĩu ngĩikaikara wega hanini mĩeri ĩngĩ ĩno kanitha ndĩkĩũrĩte ndũĩ Ngai nĩ wahete gataimu ga kũrora kana ũyũ rĩ egwe nginya kana gĩcunjĩ nĩ agũkĩhota kũruta gũkũ ndũĩ ona kĩo no gĩcunjĩ na hau nĩ ndĩcoka menya atĩrĩrĩ kana gĩcunjĩ kĩa andũ aya rĩ nĩ gĩtĩkaga gĩcunjĩ gĩakinya kĩgongona-inĩ hau niĩ ndirĩ ndathererwo tondũ na kĩũria kĩu mũndũ akĩũria kĩna thoni mũno na njũrĩrie mĩtambo-inĩ ũhoro wa andũ ameragwo nĩ marendia ũhoro wa andũ a airabu akĩruta gĩcunjĩ kana nĩ gĩtĩkĩrĩkaga ta andũ aya angĩ hau nĩ ngacoka nĩ ndĩmenya ũkahora aronja andũ arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ na andũ arĩa marĩ irabu rĩ atungatĩri tũcokeriai atĩrĩrĩ taithio nĩ mũkwenda nĩ mwendaga nĩ ĩtĩkĩrĩkaga kanitha-inĩ iyo ya kwĩendia nĩyo njũĩ okay na mbere nĩ tũgũcokerio nĩ megũtũcokeria tondũ kĩũria kĩu nĩ njũĩ kĩna andũ aingĩ mũno matarĩ ona mũndũ wa gũcokia na rĩngĩ kũrĩ andũ me irabu-inĩ mendaga kũruta no aririkana kũrĩa mbeca icio ciumire agacokia no nĩ oĩ kiugo tondũ tani nĩ ndoĩ kiugo no rĩu rĩ no rĩu ngona ici rĩ cina mbara nditũ mũno hena mũndũ ũrenda kũruta taithi ya kwendia njohi nini njũĩ he mũhunjia ũkũnjĩra atĩrĩrĩ leta haraka mbeca itirĩ itherũ rĩu rĩ mĩeri ĩno ĩrĩ rĩ nĩ ndagĩikara ũguo nake Ngai akĩmenya we ũrĩa ngũgwĩka nĩ ndarũmĩrĩire rũgano rũu rwa Salome nginya episode 11 na hau nĩho ndona acona nĩ rĩu nĩgakinya handũ episode waumĩrĩria episode ici ciothe mũkaga haha rĩ nĩ araheire hinya mũno Salome na Ngai amũrathime Wanjirũ nĩ ndĩrarũmĩrĩire rũgano rũu thengiũ nĩ ũndũ wake na mĩeri ĩyo ĩrĩ kawĩra ningĩ gagĩthira mũthuri ũrĩa hara na rĩu mũthuri ahara rĩ mũthuri nĩ arĩkĩtie kũrera we mwandĩko nĩ wokumĩra bara ndacoka nyũmba nĩ ndarĩire thĩna mũno na rĩu hĩndĩ ĩno ndarĩa thĩna twĩ mwaka wa 2016 ndarĩa thĩna rĩ nĩ ndapuraire wĩra tondũ kũrĩa
police college ni ndahetwo turwa twega twa kuruga ri na nyambe nguthereria mundu wothe ungiumira bara na marwa ma police college kuruga nginya state house ni waruge kundu kuria turugagira mundu wothe ungiandikirwo marwa megie kuruga police college iria ona state house no ingire Ruwe wina marua. ni ndenda tuke hau na nyambe njuge ndauga guo niki thaici carpet iria state house ni yokoragwo kuria tondu ndika ni mukumenya ati munene wa bururi agithii gwika pass out kuri kuria riagira na kuri carpet iria ya state house na andu acio no marugaga koguo heturwa mundu andikagirwo twa wira no auta kawira kega na ndi turwa tu na nie no ati twakwa reke ndige kuga ndeto icio ni gukirehe thina no mugukire uria mundu agikaga ukaruta hari ungi cyber ni ciageire maundu maingi muno maundu mama okamahoronganitio goneka no kungigioka handu hangi ni uguthie njera na tuma hahate wira no wathira koguo turwa tutu ni nda atashire hari ga CV ndandika ga gwetha wira wa irabu koguo ni ndaingira Kiambu Road na ni hindi no ndemethio raina kuria muno koguo irabu icio ngithii ngirekagia turwa kirabu kimwe ri itakugweta ri ni ndonire wira Kiambu town na kuu nikuo Ngai athire kung'ethanira nani na reke indemwire aca Ngai ndang'ethanira nawe itheru ugikona Ngai akura maitho ndiona tari kurathima na kurathima na riria ndathire kuu ni ndarutire mweri wa mbere ngiruta wega muno na ndiari na gathimo kega ngigura thimo ya ciringi 10,000 na mushara ucio ndiathire nginya shoti handu na twandikirwo turaire tu atano kirafu kiu na kinginya na bonsa koguo ni none kirafu ya 24/7 kirafu kinene na kina tipu nyingi muno na ngoma ni ahenagia mundu ndikire waiter na waiter ni endetwo gukira haria counter tondu waiter ni nguka menye ngukurehera change ya mashiringi nigetha wi muthuri unoge uga koguo ngo make sure ni Sara na ni turerirwo ni Sarome waiter kaba waiter tikiega no riu akorwo ndina 200 ngomba thi ndimabunjanie makoini na hau make sure ka 50 ni kamwe 150 ni macericeri nigetha ndakunengera uga hizi ni nini to hapa ni 150 cia kwa muhuko koguo ni nguikara ndimutaimite muno inyuothe ndingirira guthie kirabu na nie no nyende mwana wakwa no mwenda kanendie kirabu tondu kirabu tikiega ndingenda nginya ndekaburi Ngai niwe na ni akaririkana ndaugira ha ndikenda mwana wakwa endie kirabu tondu ni kirirana mbeca icio guti undu ciikaga thimu iria ndagurite hokire mundu hindi yo ndanyitwo ni gatoro na gatoro kau ni Ngai warehire ni ndingire kwi kundu itaguaga ni ngoma tondu ni ndahititi ngambiriria gucunga receipt book njigete haha na thimu njeru na karatathi uguo njigete haha na ni ndambia toro riu ni tha thita-ini no ndeke nguire wa njugu ndukae kunjira ati thimu ni ikura tareke tukamurore ni twacoka riu thimu ni ikura ni ndambia gucunga na kirabu kiu gieketwo na partition na partition yothe yari na CCTV partition yothe yari na CCTV na nie ni ndacunga na thimu haha hokire mundu wa ndaimite muno na tia guthaka na bara ya Ngai okire akindiganiga akinjira we madam amka uniuzie no arenda njukire na matorotoro makwa ndige karamu receipt book na thimu hau thiengere njohi koguo ndokira ni mandacitigire hau ndacitiga hau ri nie ngiuka nyitete Guinness igire uguo ngiuka ri gutire mundu receipt book ethi na karamu thimu gutire Ngai mwathani na ndatara fiu mweri ucio wothe ni 24/7 heho twinukaga thaa 10 cia utuku na mutungatiri hindi imwe tondu nie nyumete na Kiambu town na ndirathi kundu gwitagwo Ting'ang'a ngari icokire kundu na guku ikino Githunguri ngari riu ni ukire ona ri hakuhi Githunguri ndetoro ni njungire tondu ndiko rugari ka engine na no raio kihuyuka koguo nie ngari gukinya kuria rakinya ri na hau ndigukiuga muno ati tiho tukiuma ri nenda gukuonia mathina maria mundu ageragira hau hakurara ukihuyuka ri tondu kirabu mundu aragia ni ukuhuyuka nie ngihinga wira ndiakoragwo na mumero tondu nginya wi munogu uhuranite uruwite tondu mbeca ici citietagio kahora cia kirabu na ndagucokera ringi ngure ta ithu airitu anyiri turi arui muno tondu tani gutire mundu ngianjikiria kara riko
na nä mendete må no ndä menderie tå gä coke ho nä getha andå magä thikä rä ria atä nä mendete må no ndä menderie na airä tu a Nyeri nä mendetwo må no me handå ti kä ndå kä ngä nä å ndå wa ti ici nä cingä haga må no igakenia andå kwanja andå a kä ambu nä maciendete tondå kwanja mutumia wa Nyeri nä arä ti nyingä gå kä ra ngoro na cikä rä ire tondå niä ma wandanga å kä rä ha mbirå ti nä nyingä na rä u nginya nä ndenda kuoya cuba ngå rage å raigua tu to ngä å raga må ndå nä å raigua biå biå nä å kå ragana na mathirä macio nä mangoma macio ti mathirä ma må ndå å ngä korwo ndiå å rä a ngå kiuga na rä u tå ke haha thimå-inä thimå-inä ndiona ndä rä ho ndatawa heho rä a mayandä te ndambä rä irie kå rä ra ngä ra må irä tu må rata wakwa rucä flash hiyo simu tusikie yaugĩra mteja ngĩũria ngai 10,000 mwathani na mweri thano arorete agent yoke ndire ona kĩ ngai ngwĩka atĩa mwathani nĩ ndaiguire biũ ngoro yathira biũ ona ndiahotire kwendia rĩngĩ na tondũ manager nĩ anyona na CCTV nĩ ambĩria kuona gĩcanjama arĩ wabici manager nowe mwene kĩrabu augire njĩtwo anjĩta njũrie ni nini mmefanya makao hapo ngĩmwĩra simu yangu imeenda na nani ngĩmwĩra hata sijui no ndambĩrĩria kũrĩra anjĩrire oya nduthi ngũrĩhĩra ciringi 150 ũinũkio asubuhi ukuja utaingia saa 8 uingira na shift ya andũ a thaa 8 ũkorwo wakuru no ũthiĩ harĩa CID tondũ wĩna email number ya namba ĩyo ũthiĩ wandĩkithie hau nĩ ndainũkirio mandarĩrire ndeciria ndĩ mteja rĩ na thimũ ĩno nĩguo ndamĩendete na nĩ thimũ njega nĩ ndarĩrire kĩroko gwagĩkĩendia agĩthire harĩa na ngĩandĩkithia na gwĩtuĩka thimũ nĩ gwethwo rĩu nĩ ũrĩa magĩethaga ndiki ĩno ndagĩtikirie nĩ gwethwo na ngĩetha kabambe ndaheirwo nĩ mũtumia mũrata wakwa na nĩ ndarokire wĩra thaa 8 ũrĩa ndakĩrĩtwo ndacoka kũu rĩ ngĩkora manager nĩ aracugurĩkire gũcokia kamera na thutha na nĩ ona mũici ndaingĩra ũguo anjĩria Rose usivae nguo kwanza kuja hapa ngĩrigwo ngai mani ningĩ nĩ atĩa akĩnjĩra ũkanguonia mũici wa thimũ yaku tuonire ũrĩa mũndũ ũcio okire na agĩũka na akĩnjĩta no ndũĩ kamera ici citironeka ciĩkĩrĩtwo gakiumbu ũguo igaigwo harĩa kona kumbe nĩ amuoire no akinya hau nĩ onire kamera tondũ arora kamera nĩ agucirie ngũbia ũguo anyitĩte thimũ na akĩoya akĩmĩikia haha na rĩu ngai nĩ mwega atĩrĩrĩ nĩ customer wao tondũ mbere kwarĩ mbucĩri ya ngũrwe nĩ arĩaga ngũrwe hau nĩ mamũĩ na akĩnjĩra Rose ndũkamake rĩu nĩ customer wangu mũndũ ũrĩa wendagia mbucĩri no nginya amũnyitũkie twaninire kĩndũ thikũ 2 twanina thikũ 2 rĩ ũyũ customer ũrĩa no kai ndambĩrĩria kwĩrutithia kabambe ka orange nĩ tũtũ twa orange twandĩkĩtwo orange ndiĩ ya twaruta tondũ ngai nĩ ndeithirie ndiaumire ndutĩte nako wĩra na rĩu arenda gũtua atĩrĩrĩ nĩ akĩire thimũ no titake tondũ we ahũthagĩra kabambe koguo kĩrabu kĩahingirwo mũrango rĩmwe nginya na mbere na na thutha mũndũ wa nyama agĩũka agĩtanga manager akĩmwĩra kuja mayũka maikara thĩ harĩ we hĩndĩ ĩno nĩ atia barozi akĩũrio juzi ulikuwa hapa augire nani akĩũrio huku nani akĩnjĩũrio Rose huyu ulimuona ngĩmwĩra ndona ta ndamuonire wamuonire kũ thimũ yakwa ĩkĩũra rĩ ndĩona ta arĩ customer tokire no niĩ ndarĩ na matorotoro akiuga agĩkana kĩro rĩu rĩ rora haha nĩ akĩonire kamera-inĩ o ũrĩa wothe ekire na mũthenya ũcio arĩ na ngũbia oro ĩyo nĩ ahũrangirwo hĩ nĩ bouncer ahũrangwo augire mũtikahũre mwana wakwa ena kana kanini ka mĩeri 100 reke twĩte my uncle tondũ ndarĩ nyina na ndarĩ reke twĩte my uncle nĩ agũcovu cira uncle yake arauta wĩra Kĩambu nĩ kwagĩa gĩcanjama na andũ nduthi nĩ moka merwo nĩ mũici wa thimũ irabu-inĩ koguo mio hau njagĩthiĩ kũhũrwo rĩ mama nĩ okire rĩa mama yokire akĩnjũria mũirĩtu thimũ yaku ĩrahanaga atĩa ngĩmwĩra ũrĩa ĩrahanaga na ngĩmwĩra niĩ nĩ njerũ rĩu niĩ kwanja ndeciria ndĩ na receipt na nĩ njerũ thimũ rĩu na ngĩmwĩra tia kũnjũria no ndĩrenda thimũ njerũ akĩnjĩra niĩ ndirĩ hau ndĩ atĩrĩrĩ ngũhe thimũ ĩno ndĩ nayo tondũ no njega kamũira tũcũvĩte maũndũ maya rĩ mũtumia wa mũndũ ũyũ ndakagĩa na aciari nĩ mũcairi na nyina matirĩ na aciari o ta mũndũ rĩ ngĩmwĩra nĩ sawa akĩrwo atĩ nĩ manager mũhe 500 tondũ memory nĩ ĩrorĩire hau thimũ-inĩ na raini yake etha agũre raini na agũre memory mũndũ ũcio aheire ciringi 500 no ahe rĩ ngoro yakwa yanjĩririe atĩ ona ndikũmarĩhia na ũhoro ũcio nĩ wathira na ũhoro ũcio ũgĩthira na thutha wa ũhoro ũcio gũthira nĩgetha ngĩcoke handũ hangĩ o nyumĩte wĩra ũcio nĩgetha njoke njuge ndaumire wĩra ũcio rĩ nĩ ndahũrirwo thimũ nĩ thigarire nĩ cianyita thimũ yakwa Kikuyu no ngĩmera hapana to maji Rose kwa wapi ngĩmera niko hapa Kiambu kuja tumepata ngĩmera hapana we
simu yangu ilipatikana wapi? Ngĩkĩmerora gwathire makĩnjĩra na uko sawa, ni sawa. Ni ndirenda macira tondu nderirwo ĩno thimũ no korwo nĩ nyoneku ũkũrĩka mbeca nyingĩ ũkĩrora mĩgũrĩte ũngĩkamenyitithia hau ũrerwo ũhoro ũcio ngĩrĩkania naguo. Ngoma ndakũndigithia. Ũcio nĩ mweri wa mbere na rĩu tũrĩ wa kerĩ no ndĩragĩthũkũma wa mbere ndwakĩgũra thimũ. Mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ niho Ngai amenyire we nĩ ngũkuonia rĩu na ndũgathake na mũndũ Ngai arenda arute wĩra wake. Tondu mweri-inĩ ũcio na niĩ ndianyuaga njohi kĩrabu kĩu. Na niĩ rĩrĩa rĩothe ndendirie kĩrabu ndiendaga ũhoro wa kũnyua njohi. Tondũ nĩ ndoĩ wanyua njohi ndũrĩ mbeca ũkũinũkia. No nginya ũtunywo nĩ andũ na watunywo kwandĩkwo shoti. Waga gũtunywo nĩ ũkũng'ara ũkũre na mbia ciaku. Koguo nĩ ndeyũmĩtie niĩ gũkũ ndikanyua. Mũthenya ũmwe Ngai nĩ andegire na nĩ mangĩnyua. Nĩ ndanyuire njohi nyingĩ mũno. Rĩrĩa ndanyuire nĩ ndarĩirwo nĩ njohi ĩyo. Koguo ndianyua njohi. Na nginya andũ nĩ manegenaga nĩ makoria mũndũ ũtakanyua njohi. Na Ngai nĩ oĩ Ngai tondũ nĩ araigua. Hĩndĩ ũkũnjĩraga ũhoro wa ikeno cianyu na andũ aya mũkoretwo aithe wa twana gũtirĩ andũ mwanyua njohi. Niĩ ndirenda njohi. Nĩ kaũndũ ndakoragwo ndiraigua njohi. Yani kũrĩ kaũndũ ka njohi rĩ, gwĩka ndũrĩ wa njohi ndũrĩ wa njohi. Nĩ wanyua rĩu nĩ warĩo. Nĩ ndanyua nĩ ndarĩo. Niĩ gũkinya gwakwa kũrĩo nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrarĩo nĩ njohi ĩno. No ta makangiuge ũguo tondu nguga ũguo tondu nĩ njũkire gũkũ na nĩ wega kuga tondu ũũ nĩ ũndũ itarĩ ndera mũndũ. Harĩa gwakĩrĩire kĩroko ndekorire kwa mwanake. Mwanake ũyũ nĩ ndamũĩ na ndoĩ nĩ anjaragia mũno. No ndũĩ ũrathire. Ndiũĩ. Na nĩ handũ ha ciringi 30 kuma kĩrabu-inĩ. Ĩyo nĩ njohi njũru. Nĩ njohi njũru mũno. Na nĩ ndagĩũkĩrire na ngĩkora nĩ twakomete nake. O itakũmenya. Na ndokĩra rĩ. Tiwe. Njohi ĩno rĩ. Kũrĩ njohi ũragũrĩrwo nĩ ũkũnyua na kũrĩ ũgũgĩcokia harĩa kaunta ũgetuo mbia. No niĩ ndenda gũkuonia harĩ ngoma yoka ũndũ itarĩ yoka ndanyua njohi. Nĩ tondũ ũgũtwĩra atĩ nĩ wacokire kũmenya ũrĩa ũrarĩ kwa mwanake ũyũ ũrĩa ũrathire nĩ wacokire kũmenya ndeto icio ciothe rĩ nĩ ũgũtũtarĩria. Mwĩroreri reke tũke ndeto nĩ icacire gũkũ biũ gũcaca wa Njugu. Ndiũĩ kana nĩ tũgũthondeka nayo episode ta ya Sarah na Salome tũthondeke episode ya wa Njugu. Nĩanyua njohi nĩ ambia kũnyua njohi. Reke tũke.